Nĩ itũũra-inĩ rĩa Makongeni taũni-inĩ ya Thĩka kũrĩa Martin WAHOME aratuonia wheelchair ĩrĩa athondekete na ũrĩa ihũthĩkaga. WAHOME arauga nĩ thutha wa kuona arĩa marĩ na mawathe wa kũremwo gwĩtwara na magũrũ magiĩkaga makĩgeria kwĩrutĩra mawĩra kana magĩeterera kũhingĩrio mabata mao nĩ arĩa mamaroraga, agĩũkwo nĩ rĩciria rĩa gũthondeka tũkari tũrĩa tũngĩhũthĩka thĩinĩ wa nyũmba nĩguo kũhũthia mĩthiĩre na mĩrutĩre ya wĩra. Reke njuge kuma tene nĩ ngoretwo ngĩona especially andũ amwe makona disability na ngagĩa na ngoro ĩyo atĩ no nyende gwĩka kaũndũ kangĩtuĩka ga kũmateithia. Na rĩu nĩ ndagĩire na idea ĩyo ngĩona kĩndũ kĩrĩa hihi ndingĩkorwo ngĩmateithia mũno nakĩo nĩ gũthondeka wheelchair. Gakari gaka gathondeketwo na indo iria cironeka thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ũhũthũ ta magũrũ ma mũithikiri na cuma ingĩ. Magũrũ macio nĩ ma maithikiri, bureki nĩ cia baithikiri, okorwo nĩ gĩtĩ nĩ sponge iria tũhũthagĩra gũthondeka itĩ. Reke njuge kĩndũ kĩrĩa hau ndingĩkorwo gĩtarĩ roka available ni the drives, motor na controller. WAHOME akiuga gakari gaka karĩkĩragwo hinya kũhũthĩra thitima na karĩ na ũhoti wa gũthiĩ mĩena yothe, mbere, thutha na gũthiũrũrũka. Nĩ akũhota kwĩkĩra maũndũ make, nĩ akuma metha-inĩ, ona nĩ agũthiĩ onokorwo nĩ kitchen, athambie indo ciake, aume hau, athiĩ bedroom, kwĩ nguo itarĩ ngũnje, akũnje, etware. And again, ona no ĩhũthĩrwo rĩngĩ tuge rĩngĩ nĩ okorwo nĩ ta mathukuru, kwĩna ciana na disabilities. Mwana ũcio nĩ akũhota kuma dormitory agathiĩ okorwo nĩ kĩrathi atarĩ gũkorwo agĩtia ũteithio kuma kũrĩ mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Wendi wake nĩ gũthondeka tũkari tũingĩ ta tũtũ na gũtwendia na thogora mũbacĩrĩre kũrĩ arĩa matũbataire. Ũrĩa ndingĩũria korwo no tũkorwo tũrĩ economically powered na financially powered, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthondeka wheelchair ici kwa ũingĩ, na and again ona mawĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ-create mawĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo, WAHOME arauga ũthundũri-inĩ wake wa kerĩ agũthondeka gakari kangĩhota gũthiĩ nja wa nyũmba. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.